Atongoria a kiama kia Jubilee matongoretio ni mwandiki munene Jeremiah Kioni na uria ni wakiri maugite ni megutongoria gikundi kia mawakiri guthitanga atongoria aria maracungiriirie ngahiha iria ciratigire mwanake mwakuite ungi ari hatikaini na angi magurarite uru ari ni hamwe na afitha wa wathani wa matura hindi iria ngahiha ciratumukire thoko-ini ya Kiganjo. No horo ni tukunyitania na family no ginya gwikirwo inquest, a public inquest, niguo andu acio mari homa moguo marona mauge oro uguo tuone thirikari ari kana aria mari thirikari-ini magikunika kiundu giki toria marakunikire iria ingi cia na cia Dismas Barasa na mbunge arangi moraganite to ni aingi moragite andu bururi utwikite kindu kiuru na aria maheanaga micinga bururi-ini matikahitie maheane license na backdate. Maugite o thutha wa gucerera family ya David Duati mwanake wa miaka 26 na uria wahurirwo rithathi gicanja-maini kia muingi na atongoria. Songa mbali mzee. Chunga mawe bro, chunga mawe. Napiga mawe bro. Bisha iria cironania mumbunge wa Gatundu ya Kianda Jiji Kagombe akirathukia rithathi kiundutho erekeirie muingi. No undu wa gwitwikira kiha muno ni ati David oragitwo makinya manini muno kuma haria araikaraga na akoragwo mbere na maitho-ini maria maikaraga nao aria marutithanagia wira nao, especially andu a border. Ogwo mureka, we have a whole inquest that we are going to request. Mawakiri mothe nimetekirite guka kurugamirira andu aya. DCI iko mushinga undu ri marwari ona ningiri githie no timanda no twende kuona mundu gwitoka Gombe arugamite bao-ini na ki na murder charge. Family no ikiuga irenda o kihoto githingatwo. Gwitu tutihotete tugeragia guteithia kunyitanirira uri umwe na uri ungi riu turakoretwo tugikuwa boda ithuĩ ta family no twende kihoto kia mwana itu kionekane. Indi nakio gikundi kimwe kia ma MCA kaunti-ini ya Kiambu kirenda ngahiha icio cithuthurio na kinyi na kiriga kiria kirigicĩirie waki wa thoko kaunti-ini no gituithanio. President agitwira hindi iria kaga campaign agenda yake yari ya gukiria mama mboga na ni athiri akiranira thoko kundu tofauti akiuga ni goka thoko icio no MP makirwo supervise thoko icio cigiakwo ningi marikia ciheo county nigetha county turihie tukauga mathoko maya ni tureherwo andu aitu a Kiambu mateithike na twareherwo mathoko maya nake wa Matangi uria wi governor wa Kiambu mbeca ile angikorwo nacio cia gwaka mathoko no acirorie kundu kungi allocation iyo no acirorie kundu kungi tondu ithu taikari a Kiambu tutingithura gukorwo tukireherwo maendeleo thiini wa Kiambu. Ino ni ceceni ya Inoro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.